kiumia kimwe thutha wa spika wa bunge ya bũrũri Justin Mũturi kũrutĩra ambunge mũkana wa gwĩkuruhania na arĩa marathurimwo nĩ kamĩtĩ cia bunge. Ngathĩti ya People Daily na ĩrĩa cabithagio nĩ kambuni ya Media Max Network Limited na ĩrĩa nayo nyene ceceni ya Kameme TV nĩyo yereire mũkana ũyũ na gũtabania ũthuthuria makĩria, kũrĩa rĩu ĩthiĩte na mbere kuoneka ciĩko cia ngukumio na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ bunge-inĩ ya bũrũri. Tuesday 31st July 2018. Riboti ici nĩcio icũngĩrĩirie ambunge kũhuhia mwaki ũmũthĩ, gũkũ mũmbunge wa Endebess Robert Pukose agĩtuthũra ndereti hiũ kũrĩa mĩmenereirie akiuga nĩ iramahaka ndoro. Honorable Speaker, I know many media houses and reporters who are beyond reproach, but there are few whose intentions are ill-intended and will give a bad name to the entire flock. Honorable Speaker, I humbly request you to take action against this media house immediately and also request that the relevant committee takes up the matter. My party leader, the president, said, magazeti ni ya kuvunga nyama. Harĩ riboti ĩyo andĩki Anthony Mwangi na Daina Odari matarĩirie ũrĩa ambunge makoretwo makĩamũkĩra mamirioni ma mbeca na rĩtwa rĩa gũtabania ũthuthuria wa kamĩtĩ cia bunge, ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩrĩa mamũkĩraga ta marĩhi ma njoherera magĩthiĩ kũharĩria riboti cia ũthuthuria wa kamĩtĩ icio. Speaker must cover the legislature with the facts and figures. Where they feel there is an impropriety being committed or there is an indecent that touches on the integrity of an individual member, let them say, this committee, this individual, and not do a blanket condemnation on members of parliament. How factual is this? Even though there has been this talk and rumors about members of parliament being compromised, but for you to arrive at such a conclusion, it must be based on facts. And I want to ask you members, don't shy from discharging your constitutionally given mandate. Continue to serve the people of Kenya. But please also, as you do that, make sure you also apply due diligence. Kumana na mateta maya rĩu area ya mathĩtwo gũgĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kũmũrĩka mahinya na mĩtugo kana ga kiumia gĩkĩ na gũtarĩria ũhoro carĩrĩku wĩgiĩ riboti ĩrĩa marandĩkĩte. Kamĩtĩ ĩno kũringana na spika Mũturi gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ Anthony Kiai na Vincent Mogaka wa West Mũgirango gũkorwo arĩ mũnini wake. They must be heard, given a fair chance to explain what it is that perhaps made them to the conclusion that Parliament in its entirety is a bribery den and that parliamentarians are predators. Ũndũ ũyũ na kũrĩ ũguo nĩ ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ kĩama kĩa andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga bunge ndĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ mũhĩnga mĩrutĩre-inĩ ya wĩra ya andĩki a mohoro, noguo magathingata area ya kwaga kũguoyohio nĩguo kũhithũria ũrĩa mamũkĩrire riboti icio. Kamĩtĩ ĩno ningĩ nĩ yathĩtwo kũrutithania wĩra na honge cia ũthuthuria bũrũri-inĩ nĩguo korwo kũrĩ ambunge mekũnyitĩka na mekuruhanĩtie na ciĩko ta iria itarĩirio riboti-inĩ icio matacokirio makinya ma kĩwatho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.